Thukuru-inĩ wa sekondari wa anake wa St. Luke's mwena wa Kimilili kaunti-inĩ ya Bungoma, aciari arĩa marĩ na ciana kuo marokete tene gũcirora thutha wa kũigua kũrĩ na mwaki ũtuthũkĩte kuo. Kũringana na mũrutani mũnene wa thukuru ũcio, gũtirĩ mũrutwo no ũmwe ũgurarĩte, ona gũtuĩka arutwo matanyihĩire 240 arĩa marakomaga nyũmba-inĩ ĩyo macinĩirwo indo ciao ciothe. The dorm had about 240 boys. They are all safe. It is only their property that was destroyed, but they are safe. We want to assure all our parents that our students. Sisi kama wazazi imetupata, hali ya corona imetu affect. Hatuna vile tunapata mahitaji ya watoto tena warudi shule. Wasisema watatusaidia tu mattress na blanketi. Vitu zote zimechomeka. Uniform, fees hata za wengine hatujalipia tukamalizia. Arĩa maikaraga hakuhĩ na thukuru ũcio maroroteria kara rũhonge rwa kũhoria mwaki, makiuga mwaki ũyũ ndũngĩracũngĩrĩirie hathara ĩyo yothe, korwo nĩ marahanyũkire rĩrĩa maramenyithirio kũrĩ na mwaki thukuru-inĩ ũcio. Tunalaumu tu wazima moto Bungoma County. Hii ni shule kubwa na within Kimilili tuko na mashule mengi. Hapa tuko na Friend School, tuko na Kimilili, tuko na St. Teresa's hapa. Tunaomba kaunti yetu ilete wazima moto wawe karibu. Kwa sababu wangekuwa karibu, they could rescue some things here. Na wangezima hiyo moto ingeharibu vitu nyingi hivyo. Ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ nĩ wĩranĩire kwaga kũũhinga rĩrĩ na waciari marendekithia namba ya arutwo arĩa marakoma nyũmba ĩmwe ĩmũrĩkwo kerĩ na ĩnyihanyihio. Kwa sababu idadi ilikuwa kubwa hivyo, fikiria ya kwamba jambo hili lingekuwa la usiku, tuna uhakika ya kwamba kuna mtoto angepona kwa hilo bweni. No aciari marorio matikagie na wagagu rĩrĩ ũthuthuria wa kũmenya kĩhumo kĩa mwaki ũcio ũratwarithio na mbere. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.